Kugoca ni kuria Ngai aikaraga na nowe wagireire kuheo kiheo kiu. Riu Theophilus Church Jathaini manyitanire na Theophilus TV ni maragwitira kigoco kinene kiumia giki gia tariki 16 mweri wa gatandatu. Chini cheza. Nikoimaho. Ukai inyuothe tumugathe na tukimoinagira Ngai ni amu ni gukorwo niwe munene wa thayu. Ni tukanyitana na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo. Turike thiini wa mahoya. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Ndaguthaitha tu magarurira miturire, ndaguthaitha tu macenjeria miturire, niwe ndathaitha tu. Jesu kigongona githeru, we uingiraga na mirango imihinge, we wionithanagia kuri andu aria wendete, wionithanie wira-ini uyu, wionithanie kigongona-ini giki, wionithanie biacara-ini cia andu aku, wionithanie micii-ini ya andu aku, thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri ni ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai, aturute na atugaire kiugo kia Ngai na njira ya maandiko. Maitho makwa ni mekuracurio, na ni handu hariku tanjiragia atiriri, uria utirire ni ekuracuririo ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku. Guoya wa andu a Ngai ni iheri, no guoya wa thu nigetha igwitigire ni Ngai urekagiriria. Ngai arorekereria guoya wa thu itura igwitigirite. Haleluya. Na itura imenyete ati we ni gwitanio witanitio. Ni kiumia giki tariki 16 mweri wa gatandatu kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Bomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Ataigende arwaru murimu etagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye urienda, na uhoe Ngai umenye uria thuire, ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga, murimu etagwo njuku, etũragio ni mahoya, oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu guthuka ti uria witagwo rumena, uthukagia irikaniro, uthu ni murimu muru, na uiru ni murimu ninaga andu, bururi wothe andu othe makimenana, andu aitura mamenane, othe ni maninanaga, o mundu aragia cio kiuru. Riria andu mena uthu meciranagiria uru, na magathukia maundu, mundu akei undu wa uria ungi, gitumi othe ni arwaru meciria, uiru ndungihota
Guturia kirikaniro oiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru. Ngai we oigire itheru ni mehia. Andu aingi ni arwaru murimo witagwo inga. Oya inga imuhonio, oya Ngai umenye urienda. No oe Ngai umenye uria thuire. Rekei tuhoe. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ ũhotanagĩra andũ aku no kamarũĩrĩra mũno no kamahitha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe mũno ona kũmenyererwo nĩwe mũno. Menyerera kĩgongona gĩkĩ Ngai ona ũmenyerere kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited ona kĩo kĩmenyerere nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa thurĩte na arĩa wĩhokeire gũkorwo tũnyitanĩire nao. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai. Herete mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Herete mehia na mawaganu makwa ona ma family yakwa ona ma andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Nĩ herete mehia maya Ngai. Nĩ kũrĩ na ũru ũtũtungĩirie, nĩ kũrĩ na ũru ũthagathagĩtwo nĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. No nĩ ndahoya Ngai ũthare na ũthare andũ arĩa othe maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova, gĩkuũ kĩa mĩguĩ nĩ ndaregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩguĩ yothe harĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma kũrĩ ciana cia ngenge nginya kũrĩ andũ arĩa akũrũ mũno. Mĩguĩ ĩno Saitani aharĩrĩirie nĩ ndaregana na ũru o wothe ona ũrũrũ wothe ta wa nduĩra. Mĩguĩ ĩikĩtio nĩ ndaimono yerekeirio na kũrĩ ithuĩ ĩtũnine hamwe na ciana citũ. Ndamĩthatĩria rĩera-inĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamĩcokia na kũrĩ mweneo. Ndacokia maroho maya mothe kusimu, maya manyoteire thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaregana na mĩguĩ yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani ĩikĩrio andũ a Ngai mathire na monohwo. Jehova, kũngĩkinyanĩra nĩ marakara magũkinyĩrĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa, ona nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
nitwahera we Ngai wa iguru ndukae guconorithia kigongona giki ndukae guconorithia wira waku ndukae kureka saitani ainainie ruciaro ruria haririirie kuinainia ndukae kureka thakame itike iria saitani arakenera muno nere arabangira muno nere marikitie wira wayo hamwe na andu aku hamwe na andu ake Ngai we wi Ngai na ni urwagirira andu aku Ngai we wi Ngai na ni uhotanagira andu aku ni thengiu Jesu kigongona kiama ni thengiu we Ngai wi iguru muno we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga Ngai ni thengiu ni tondu ni uraria iroto-ini ona ukaria cioneki-ini ni wega Jesu kigongona kia matu-ini ni wega we Ngai uyuirwo ni tha ni wega we Ngai uyuirwo ni utugi migwe iria yothe ihaririirio ni saitani ikiria thuri ndamihundura na kuria neo migwe iria ihaririirio ikiria tumia nigethe mathece imaturikanie kuma mugongo na nda Ngai ndaregana na migwe no thiini wa ritwa ria Jesu migwe yothe haririirio ni saitani Ngai wakwa mwathani wakwa nigetha ikiria na kenairitu na ciana nyinyi atio na mageria kura matingiona gwa kurira tondu migwe iroira tabura aikitio ni daimono Jehova turekere Jehova tuigwirire tha Ngai turekere muno we muriithi uri thayo we muriithi uiguaga tha na akagarura uru uria werekeire thi we muriithi uthaithagwo na agathaithika we mumbi umbaga mundu na moko make igua tha we Ngai wa iguru magongona maria marutitwo nigetha thakame eitwo kugerera migwi-ini Jehova twarugama mwanya-ini na ithenya-ini tugikwira ni thengiu we utari hindi uhithaga andu aku ndundu ngikwira ni thengiu ni tondu we ni uguragia maundu maria mahithe no igua tha tondu wi Ngai gutiri undu ciana nyinyi igwikite ni mawaganu ma maithe ni waganu wa maithe uragereria ciana ici ruo-ini ni waganu wa manyina uragereria ciana ici ruo-ini ni kurekererio kwa maithe na maithe kwirekereria moko-ini ma daimono Ngai tuigwirire tha we Jesu kigongona githeru tuigwirire tha we uyuritwo ni tha no tugi wanjariirie na mugambo munene uhoro wa andu kuingira hema-ini Ngai na aria me hema-ini migwi no ndigutwikania hema-ini wanjariirie na mugambo munene uhoro wa kanitha gwikirwo gikabu-ini kimwe ni thengiu we utari hindi Jehova utaguragia maundu maria mahithe ni thengiu Ngai wa iguru ni thengiu muriithi mwega ndarugama na andu othe a kigongona gia Theophilus Church na Theophilus TV ndarugama na andu aya Ngai hei hindi yakinyire Jesu akigia ruo akihoera aria mari ake agithaithanirira aria mamuiguaga agitanira aria mamwendete agikwira awa
ndigũkũhoya marute thĩ ĩno, no aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhoya maikaragie. Ikaria andũ a kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ikaria athuri na atumia na anake airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ maikarie, mamenyerere, marĩithie, no matigithũkanie na ikuũ cia mĩguĩ ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mũkayo mũnene kũrĩ ciana ikĩũragwo na mĩguĩ, nĩ mũkayo mũnene kũrĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ na anake na airĩtu na athuri Mwathani magĩikĩrio mĩguĩ ya Saitani. We ũthamakaga thamaka, we ũhotanaga hotana, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ rĩrĩ ũhoti, nĩ ũthamakaga na nĩwe nderirĩria Ngai. Nĩ thengio, mbugĩrĩrio nene ĩ matũ-inĩ makwa, ruo rũnene rwĩ matũ-inĩ makwa ndarũnengerana na kũrĩ we, ndarũnengerana na kũrĩ we Ngai. Ririkana we nĩwe ũharagĩrĩria Alawii aku, na nĩwe ũiguaga mathaithana ma Alawii. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbugĩrĩrio nĩ nene, mũkayo nĩ mũnene, ruo nĩ rũingĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Mwathani, tondũ wa gũtaũkwo ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana mahinda ma maithirĩro. No eheria mũkayo ũyũ matũ-inĩ makwa, eheria woni ũyũ maitho-inĩ makwa, tondũ niĩ ndaũhanda mũtharaba-inĩ waku. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti itherũ we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, ti itherũ nĩ ruo, nĩ maithori, nĩ kĩeha, no we ũiguaga wathaithwo. We wathaithirwo nĩ Musa agĩkwĩra ndũkanine kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ wakĩnina thĩ ĩno ĩriugaga ndũrĩ ũhoti, ndũrĩrĩ ciothe iriugaga ndũrĩ ũhoti. Nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ onania signs, nĩgetha andũ mataũkwo na mamenye Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai ũrĩkũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ingĩenda wonanie signs ya ũgitĩri ya andũ arĩa marĩ aku a kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthuri arũgamaga na nyũmba yake, mũtumia arũgamaga na ciana ciake, ndoiga wĩ Ngai. Ndarũgama na ciana ici cia kĩroho, arĩa manjiguaga na mathĩkaga, arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku Jehova. Ndametĩria ũgitĩri mwega, mũndũ arĩ o kũrĩa arĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio we Ngai ũtũraga muoyo. Irio na ciĩ metha-inĩ itirarĩka, kuona ihũrĩtwo na ikaharĩrĩrio itirehumbĩka, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na tondũ wĩ Ngai. Igua tha, igua tha, igua tha Jesũ kĩgongona kĩa ma,
iguatha we mũrĩithi mwega ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matũranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre Ngai no tũiguĩrĩre tha no tũtongoria rĩwe. Mbara ciothe ithugundĩtwo Jehova nĩ ũraciona. Ndahitha nginya ona ndungata na ngomba ya wĩra waku Lecho Wangari moko-inĩ maku. Maroho ma kũguoyohia makuma mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ona thimũ cia kũguoyohia cia kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ngai mũrũwĩrĩre no mũhotanĩre. Ngai mũrũwĩrĩre no mũiguĩrĩre tha. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũgũkenia, twage gũkenia athamaki a mũhuro wa riũa. Tũtiĩmakenia na tũtiĩmagoca na maruga mao tũtiĩthiĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iruga rĩa Gatũrũme nĩ rĩtũiganĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Jesu kĩgongona kĩama. Ndahitha ũtungata wa ndungata yaku Lecho Wangari moko-inĩ maku. Ndamũthaithanĩrĩra na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ndamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani ũrĩa ũngĩmũgendera. Kĩrĩa gĩothe angĩhenererio nakĩo nĩgetha aingĩre mũtego-inĩ nĩ ndaharagania arĩa mokaga kwambĩra andũ wabu nĩgetha mamũnyitie naguo. Thahabu na fedha citigũtũtongoria ithuĩ. Iheo cia thĩ itigũtũtongoria ithuĩ. Tũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra ngoro ĩno. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Na mahoya na gũthaithana kũingĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa twetereire. Tũtikũnyitĩrĩra moko ma andũ arĩa, moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aiti thakame. Tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa marahingia ũrathi wa kwendia ciana, wa kwendia bũrũri, wa ũtonga wa thĩ ũrĩa ũthiraga na riũa rĩmwe. Moko maitũ matiĩnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Nĩkĩo ti-itherũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai wahoeire arĩa marĩ aku. Ũkiuga maikaragie no mamenyagĩrĩre no matũragie. No ndũigire marutwo thĩ ĩno. Ngai nĩ thengio. Ririkana arĩa marĩ aitũ, arĩa matatũrĩaga na mĩromo, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya na njĩra ya indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ndaregana na ataki ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia maheni. Tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia kũhũrwo ti andũ marenda kũhonoka, no nĩ gũtuĩrio ũratuĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai mahinda-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
kugoca ni kuria Ngai aikaraga na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Riu Theophilus Church Njathainĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Chini cheza. Ndiko imaho. Ukai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitana na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Turike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Bomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa Ngai, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhotithia gũũkĩra, kũhotithia kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Ti nĩgetha njĩke ũndũ ũngĩ no tũthome kiugo nawe, tũhoe hamwe nawe, twĩrane hamwe nawe, tũranie hamwe nawe na tũtungate hamwe nawe, nĩ tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tũigue mũgambo wake kuma ibuku-inĩ rĩake itheru, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Tũrĩkanĩre na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre nĩgetha hinya na ũhoti wake ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũhumbe riri waku Mwathani, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtetiragio nĩ mũcukani. Riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ ndamathia, riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ caitani. Tũhe hinya wa ũira wa nĩmĩ cia tũnua twitũ, nĩgetha tũrute ũira wa kiugo gĩaku,
twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩhoraga, kiugo gĩaku nĩ kĩambatagĩria, kiugo gĩaku nĩ kĩnenehagia, nĩ gĩtongagia, nĩ kĩhoraga na nĩ gĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũgitĩri, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhotani. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Jehova, tindania hamwe na ithuĩ na ũtũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ rĩrĩ wĩhokeku mũingĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya monganĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria macereirwo, arĩa megũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa mekuona mathaa ma gũthikĩrĩria. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria direct tũkĩaranĩria nao na tũgĩtwarana nao. Ndaria kĩrathimo. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ũtorani ũyũ nĩ waku Mwathani. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri me kũraihu na mangĩ me gũkuhĩ, matũũra-inĩ matiganĩte na matũũra-inĩ maraihanĩrĩirie. Othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithagie Ngai na wĩonithanagie mahinda marĩ mothe. Rũgariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, rũa na arĩa marũaga na wĩra waku, no gitĩra andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe, na tondũ hema-inĩ yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrĩte tũkindĩrie thĩinĩ wa hema. No njetereire kuona wega na ũtugi waku, no njetereire kuona ũgĩtoranĩria andũ arĩa marĩ aku. Ngai ndagũthaitha ũtũtoranĩrie, ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũigua tha. Tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa kĩririkano, ũtũhe memory njega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũririkane maũndũ marĩa tũthomete na marĩa twarĩtie, na marĩa ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ngai witũ, ĩtĩkĩra ũkorwo ĩtĩkĩra atũrute na atũthomithie, na wĩtĩkĩre ũkorwo ho maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũthomithio, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ. Tawa waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũtheri waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũkoragwo ũcurĩtio handũ kĩrĩma igũrũ, nĩgetha warĩre arĩa me nduma-inĩ. Tũteithie gũtuĩka ũtheri wa thĩ, nĩgetha tũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua.
nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Chini chini cheza. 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 Ndikoimaho. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩamu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Turike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai.
ndaguthaitha tu magarurira miturire ndaguthaitha tu macenjeria miturire niwe ndathaitha tu Jesu kigongona githeru we uingiraga ona mirango imihinge we wionithanagia kuri andu aria wendete wionithanie wira-ini uyu wionithanie kigongona-ini giki wionithanie biacara-ini cia andu aku wionithanie micii-ini ya andu aku thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri Nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai. aturute na atugaire kiugo kia Ngai na njira ya maandiko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Bomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ hamwe naniĩ na nĩ ndĩ hamwe nawe nĩgetha tũcire twaranĩrie tũranie na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ gĩtũmaga twarie ciugo ng'ima, ciugo ciĩna ũhotani, ciugo itarĩ na matũhũhũ, ciugo cia wendo mũingĩ, ciugo cia gũtarana, ciugo cia kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ciugo cia kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, na nĩ wega nĩ tondũ wa promo ya kĩgoco mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, no kuo ngathoma na no kuo ngakorwo ndĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũno, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia, na nĩ njũĩ tũgakorwo tũrĩ live YouTube-inĩ yakwa, channel-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgĩtũteithia, na nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ mothe kũringana na ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ tũthomete nawe na tũkaria kiugo kĩa Ngai na tũgathoma ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ na tũkona wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ na tũgathiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai witũ na tũgakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũrĩthomete kuma Jeremia 1 nginya 36 na Roho Mũtheru wa Ngai arandeithagia ona gũkinyia hau tũkinyĩtie nĩ kĩama. No ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia nĩ rĩtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, nĩ rĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na no rĩmwe rĩa marĩa rĩtũgereirie ruo-inĩ, thĩna-inĩ, maũndũ-inĩ manene. No Ngai agoka agatũhotanĩra tondũ tũtiendagwo tũthome ibuku rĩrĩ, tũtiendagwo tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũtiendagwo tũmenye ma, na tũtiendagwo tũmenye ũhoro ũrĩa wĩho mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ũguo ti wendi wa Akalidei ona ti wendi wa Ahumenayo ona ti wendi wa Amenakristo gũkorwo tũkĩarahũka rũcinĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai, ona ti wendi wa Damathia gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ.
no Ngai witũ nĩ atũhotanĩire ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũnyitĩte guoko na Ngai witũ agatũririkana. Ona twagerera njũĩ-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, no nga njũĩ icio igĩkũrindanĩtie. Ona twagerera mwaki-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no nga mwaki ũcio ũgĩgũcinĩte. No nga na mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo. No nga na mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ona ũnunge ndogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no nga akĩagĩte gũtũkua kĩndayaya ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene mũno motugi. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga mabuku-inĩ maya tũkoretwo tũgĩthoma, rũcinĩ tũgathoma ibuku rĩa mũnabii, the major prophet ũgwĩtwo Jeremiah. Nĩ tũkoretwo tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai ndatũtiganĩirie, nĩ etĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, nĩ etĩkĩrĩte gũtũruta, nĩ etĩkĩrĩte gũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũhũthĩria na gũtũtaũrĩra, na Ngai witũ nĩ atũhete kĩririkano. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Oho no ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na kwaga kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro. Ũgathura o mahoya ma rũcinĩ, ũgathura o programu ya mahoya ma rũcinĩ, na ũgathura programu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. No koiga nĩ ũgũkindĩria, nĩ ũgweterera rĩrĩa kiugo kĩracokerwo ũgacokanĩra hamwe na tũgacokera hamwe. Ngai witũ amũrathime. Ona rĩrĩa kũrekĩrwo repeat, ona niĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria nĩgetha ngamenya kũrĩa kwĩna errors, kũrĩa kwĩna mahĩtia, ngoragwo thikĩrĩirie mũno na no ngoragwo ngĩrũthĩrĩria nũ na ũtũĩ nake ũhoro-inĩ wa repeat. Ngai witũ agagĩtũrathima mũno na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Nĩ twarĩkĩrĩirie niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36, na nĩ ibuku twathomire na nĩ rĩatũmire o tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai na tũgĩe na ũmenyo wa Ngai, na nĩ waririkana tũgĩtigĩrĩra mũthamaki nĩeta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria, mwandĩki mũnene wa marũa ũrĩa wateithagĩrĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia, na nĩ watigĩrĩire nĩ tuiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ nĩ etia gĩkũnjo kĩu na nĩ agĩtarũranga na nĩ agĩikia riko no ta maka. Ũhoro ũcio wacinirwo rĩ, ũhoro ũcio watarũrangirwo rĩ, Ngai aũkĩire Jeremia na njĩra nene, na tondũ Jeremia ndandĩkĩte, mũthamaki agĩtarũranga ibuku rĩu akĩrĩcina, ũhoro ũcio ũkĩongererwo hau, na nĩkĩo ũratũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũthomete na tũkamenya na tũgataũkwo. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩcinĩtwo, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩthinĩkanĩtio, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo. No he gũka ũhoro ũngĩ, tondũ Ngai ndathengete matũ-inĩ maku, Ngai ndathengete gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ngai ũyũ nĩ Ngai na aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai ũyũ nĩ athamakĩte, na kĩrĩa gĩaku ũrona ta gĩthengete, Ngai nĩ egũgũcokeria. Ona ni kĩrĩa gĩakwa ndĩrona ta gĩthengete, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩiyĩtwo, kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩgayanĩtwo kana ta kĩgayanĩtio, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Tondũ Ngai ndatigĩte kwaria, Ngai ndatigĩte gũthamaka, Ngai ndatigĩte kũheana ũhoro ũrĩa wĩ wake, Ngai no araũheana. Gũcina gwa gĩkũnjo kwa mũthamaki Jehoiakimu gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia athiĩ na mbere na kũratha, na gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Baruku athiĩ na mbere na kwandĩka. Kĩrĩa gwekire nĩ maũndũ mangĩ mongererekire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ makĩongerereka thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu. Tareke tũcokere na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega, ngũririkanie maũndũ marĩa twakoretwo tũgĩthoma na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 32 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ. Tacokeriai Ngai ngatho tondũ mabuku ti matheru,
mabuku ti mathiru ma kwandikirwo uhoro uria Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo, o ũrĩa nengerete ndacenjirie. Tareke ngwĩre andũ a Ngai maticenjagia ũguo, na haha ũgĩe na ũgĩ na ũmenyo. Mũndũ wa Ngai ambĩrĩria thabarĩ, ona arakario ti mũndũ wa kũrakara, ona okĩrĩrwo ti mũndũ wa kwĩyũrĩria, ona igĩrĩrwo igenyo ndamakaga na ndatigithagĩria gwĩka ũrĩa areka. Jeremia ndatigithĩirie, onokorwo nĩ Baruku wathire akĩneana marũa macio, nĩ angĩoririo nĩ Jeremia, ũregire kũregana gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Ũcinithirie gĩkũnjo tũrutĩire wĩra mũnene ũguo nĩkĩ? Jeremia ndamũririe, ona matiatindĩrĩire cira. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. We ũkoragwo na ngoro nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, we ũkoragwo na ngoro ĩtarĩ ya kuohanĩra, we ũtakoragwo na ngoro ya ũrutani, no kuorota mehia, no kuorota waganu, no kuorota andũ nĩ mohoretwo, andũ nĩ moimĩte ũkombo-inĩ, andũ nĩ moimĩte waganu-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũtharia-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũici-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, nĩ moimĩte waganu-inĩ, nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, nĩ moimĩte ũici-inĩ, nĩ moimĩte ũkombo-inĩ wa mĩthemba yothe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mumĩte waganu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrutĩtwo na mũkarutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene ũhoti, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene hinya, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩrĩa tũrorota nĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, rũgendo rũrũ nĩ tũrarũthiĩ. Ta rũthĩrĩria wone conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndanatuĩra Baruku cira, ona ndanatinda akĩmũria, we nawe wetwo rĩ, ũregire kwaga gũthiĩ nĩkĩ? Baruku, we wetwo rĩ, na nĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, gĩa gĩkũnjo na kwandĩka rĩ, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Baruku, tondũ nĩ ũĩ nĩ wĩtirwo rĩ, ũregire kũhitha gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Kana ũneane kĩrĩa gĩtarĩ kĩandĩke ũndũ? Matiatindĩrĩire cira ũcio, nĩ mamenyaga ũhoro wĩna mwene, ũhoro wĩna ũhoti wĩna Ngai, ũhoro wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ndũthirĩte, ũrĩa wacinirwo nĩ mũthamaki, wacinirwo nĩgetha arumwo, wacinirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na kũmenyeke nĩ kũrĩ andũ kuma tene matũire marũaga na kĩgongona kĩa Ngai, na matũire marũaga na wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha arĩ na arĩ ithe witũ. Atĩ hĩndĩ Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ, ũguo mabuku matiarĩ mathiru. Jeremia akĩmenya ibuku ti thiru na mahinda ti mathiru. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya mahinda ti mathiru ma Ngai kwaria na andũ ake, mahinda ti mathiru ma Ngai gũtũririkana, ma Ngai gũtũhe ihinda rĩngĩ, mahinda ti mathiru ma kũnengerwo ibuku rĩngĩ. Ũguo mahinda ti mathiru ma kwandĩka gĩkũnjo kĩngĩ. Nĩ tũkwandĩka gĩkũnjo na tũkwandĩka kĩna hinya gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere, tũkwandĩka kĩna mohoro mega na morutani mega gũkĩra marĩa ma mbere. Mwathani arogocwo mũno. Baruku akĩnengerwo ibuku rĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũ ithe witũ Jeremia, akĩnengerwo gĩkũnjo kĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo mũnabii Jeremia. Jeremia ndatindire na cira ta ũrĩa twanatinda naguo. Jeremia ndatindĩrĩire na kuorota ta ũrĩa andũ manorota, atĩ nginya ona ũcenjagie rhythm ya rwĩmbo, ugacenjia mũinĩre wa rwĩmbo nĩ tondũ wa marakara ma mũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa mehia ma mũndũ ũmwe, kanitha wothe ũkarakarĩrwo, andũ othe makarakarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe, ona ingĩgakorwo thecetwo rũhiũ kana itimũ rĩkoimĩrana na mwena ũyũ ũngĩ, ngĩruta igongona, Ngai ndũkanareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtaũkwo, ndũkanareke nguithie ruo rũrĩa ndĩnaruo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku, ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ wega waku wage kũnjigana. Rekaga wega waku ũkanjigana, ngaruta na kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Na akorwo nĩ gĩa kũgũthũka ngakĩgũthũka, akorwo nĩ gĩa kwaria kahora ngakĩaria kahora, na ũrĩa Ngai witũ egũkorwo akĩndeithia na akĩhũthĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, Jeremia agĩtaũkwo. Baruku ti kwenda ũngĩrendire kiugo kĩu gĩcinwo, ti kwenda ũngĩrendire gĩkũnjo kĩu gĩtarũrwo, ti kwenda ũngĩrendire ũrute wĩra wa tũhũ wa gũtinda ũkĩandĩka mwanjia iria ciĩtagwo dictations,
ũgũtinda ũkĩandĩka o ũrĩa ndĩroiga, no nĩ harĩ na bata gĩkũnjo kĩu kĩa mbere gĩcinwo, nĩ harĩ na bata gĩkũnjo kĩu kĩa mbere kĩeherio na gĩtarũrangwo, nĩgetha rĩrĩ Mwathani Ngai witũ agocwo mũno na nenehe mũno, nĩgetha rĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Bwana asifiwe sana, hongererwo nĩ kwarĩ na mũthamaki mũgũrũki ũtendaga kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ kwarĩ na mũthamaki watarũrangire gĩkũnjo kĩa Jeremia hatingĩongereirwo hau, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩu, tondũ kĩa mbere nĩ gĩakĩrĩkirie gũcinwo nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia oya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria, ũcio mwandĩki marũa. Mũru wa kũruta dictation nawe ũkĩandĩkaga, ugacoka ugathiĩ ũkanengerana gĩkũnjo kĩu kũrĩ mũthamaki Jehoiakimu, ugacoka ũkanengerana gĩkũnjo kĩu kũrĩ mũthamaki, athiĩ agĩtharie, athiĩ agĩtarũrange, athiĩ agĩatũrange, nĩngũkũbuta wĩra Jehoiakimu, mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No wĩetire akĩmwĩra rĩrĩ ibuku rĩngĩ, gĩkĩ gĩkũnjo kĩngĩ, igaka karamu kangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũma tũgĩe na andũ mena ngoro ta ya Jeremia, tondũ ndathinĩkanirie Baruku. Kana ndũkuona mũndũ nĩ abatiĩ nĩ gũthinĩkanio tũkĩaria ma, mũndũ nake abatiĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ summary dismissal. Bwana asifiwe sana. Abatiĩ nĩ kũbutwo wĩra na atunywo benefit ciake ciothe. Abatiĩ nĩ kweherio wabici ĩyo ya wandĩki. Abatiĩ nĩ kũbutwo na gũthengio na atunywo macabi ma wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Abatiĩ nĩ gũthengio piũ. Abatiĩ nĩ kũbutwo wĩra. Baruku abatiĩ nĩ gũthengio wĩra-inĩ ũyũ, tondũ ti Jeremia waneanire gĩkũnjo na moko make. Mũndũ ũrĩa waneanire gĩkũnjo na moko make rĩ, na ũrĩa wathire gũthomanĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thamaki rĩ, nũ? Githĩ ti Baruku wa Neria? Niwe wathire agĩthoma, niwe wathire akĩaria na andũ arĩa mawaririe nake, athitangĩtwo nĩ gathuri keho karata gakwa getagwo Mikaia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana rũgano rwa Mikaia tũkĩrũthoma, nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũkinyia wa ndeto rĩ ndahĩtagia, na wĩmenyerere ndũkanakinyie ndeto ũtaiguĩte. Mikaia akinyirie ndeto iria aiguĩte, akinyirie ndeto iria aiguĩte igĩthomwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra akorwo nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene, andũ arĩa makinyagia report kana reporters kana messengers, office messengers, makoragwo marĩ arũme. Ndigwĩte handũ ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe, na ndikwenda kuga nĩ ndĩkĩũĩ mũno, no nyende kuga nginya harĩa thomete arũme atheri, nĩo makinyagia report kũrĩ anabii a Ngai, nĩo makinyagia report kũrĩ athamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩo makinyagia report mũndũ mũna nĩ ekũragwo. Tarĩu harĩ ũrĩa wakinyirie report kũrĩ Danieli, akĩmwĩra mũthamaki nĩ ehĩtĩte na akoiga nĩ ekũraga andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni. Na rĩu Danieli onawe arataranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ogĩ. Nĩ kũrĩ wakinyirie report kũrĩ Nebukadnezaru atĩ mũthamaki nĩ agwakia mwaki. Bwana asifiwe sana. Makanyitana makahoya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ wakinyirie report, no wakinyirie report kuma kũrĩ Ahab, agĩkinyĩria mũndũ wa Ngai wetagwo Elijah. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Elijah oigire rĩu nĩ kũra ngũra, nĩ gũthiĩ na nĩ ndamenya mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli nĩ mũragani. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai ũyũ witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.
Ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ makinyagia riboti, ona no kũrĩ anabii a Ngai matũmagwo kũrĩ athamaki. Tarora mũndũ ta Nathanieli, mũthĩnjĩri Ngai mũnene, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akinyagia ndũmĩrĩri kũrĩa. Tarora andũ ta Sadoku, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũrathime. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka marũa marĩa Jehoiakimu andĩkĩte, ũririkane kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ matarũrangwo, nĩ matinangio na kahiũ nĩgetha mahote kũhĩa wega, na ibuku rĩu rĩkĩhĩa ũhoro ũcio gĩthira, na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndatindanĩrĩire akĩnegenia mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Nĩ kwĩrorera eroreire akĩmenya wĩra ũrĩ moko, indo irĩ moko nĩ kũrĩmwo irĩmagwo. Ũtungata ũrĩ ho, Ngai witũ ndaũninĩte, hinya wa ũtungata ũrĩ ho, Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ mendaga kũritũhio no ti maritũ, nĩ kũrĩ andũ mendaga kũritũhia maũndũ no ti maritũ, na mũrigo gũkuo ũrĩ o wiki, Mwathani arogocwo. Jeremia akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhothia mũrigo, nĩgetha ndũkaritũhĩre na ndikaritũhĩrie mwandĩki marũa ũyũ wakwa. Maandĩko mauga atĩa? Akĩmũnengera ibuku rĩngĩ. Amũnengera ibuku rĩngĩ rĩ, Mwathani arogocwo, rĩa gĩkũnjo, akĩrĩnengera Baruku wa Neria ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. Ũguo Jeremia rĩ, ũhoro ndaninĩte. Ũhoro wa gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndagĩthengetie ngoro-inĩ yake, meciria-inĩ make. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wamũhuragĩria na ũrĩa wamũheaga ũhoro rĩ, ndathengete thĩinĩ wa Jeremia. Ũguo no athire na mbere na kũmũhe ũhoro. Naguo hinya wa kwandĩka rĩ, warĩ o moko-inĩ ma Baruku wa Neria, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka mohoro maingĩ, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka o maũndũ mangĩ ta marĩa athirwo nĩ Jeremia, ta marĩa athĩtwo mbere. Maũndũ marĩa athĩtwo ma mbere nĩ athĩtwo, rĩu ningĩ nĩ mathũkio. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, ũhoro wa ibuku rĩrĩ gũcinwo nĩ rĩtũmĩte ndĩcirie maũndũ maingĩ mũno, na rĩgatũma ngĩe na revelation ya maũndũ maingĩ mũno, tondũ tũgĩthoma tigaga gũthondeka nĩ niĩ ndĩragũthomithia. Ona niĩ ngoragwo kĩrathi, nĩ njokaga ngathikĩrĩria ũrĩa tũgũthomaga, ona kũngĩ ngarigagwo kana nyuma niĩ, no ngamenya tũrathomithio niĩ hamwe nawe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na maũndũ mangĩ Roho wa Ngai atũthomithagia nĩ makoragwo me maritũ mũno, tondũ mangĩ ona ti ngoragwo njũĩ. Andũ mananjũria kana nĩ ngoragwo thomete kana nĩ Roho wa Ngai ũthomithanagia ti niĩ. Niĩ nĩ kwĩrekereria hũthĩrwo tu ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai, na ti kuga ndĩ mwagĩrĩru. No ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa wameririe njuĩrĩ ya Samson. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa watwaranaga na andũ ake a tene. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa watwaranaga na andũ arĩa endete. Mwathani arogocwo. Ũrĩa watwaranaga na andũ arĩa athurĩte na akamũra. Ngagoca Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ twaikara thĩ Roho wa Ngai akaga gũtwarĩria kiugo kĩna ũguni. Ona akorwo we ndwananyita nĩ matũkũya na marakara, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩarĩrio ihinda rĩu. Rĩrĩa rĩrakarũka rĩ, we nĩ ũrĩtaũkwo nĩ Roho wa Ngai ũrĩa arutaga wĩra, nĩ ũrĩtaũkwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ahũthĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩa ũrĩimbũka rĩ, tondũ andũ no aibu, andũ no arakaru, andũ no atũkũyanu, Ngai witũ arogũteithia. Wĩra wa Ngai ti wĩra wa kũrakarĩra, wĩra wa Ngai ti wĩra wa kũimbĩra, wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa kwĩnyihia, nĩ wĩra wa gũthikĩrĩria, na nĩ wĩra wa kuga ũrĩa wĩrĩtwo uge. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩcirĩtie mũno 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 ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ gĩatarũrirwo na gĩgĩcinwo. Nĩ mabuku maigana atĩa manacinwo maku marĩa wandĩkĩte? Nĩ wĩra ũigana atĩa wanaruta ũkenda gũtuo mata, na ũkenda gũtuo kĩndũ gĩtarĩ kĩene, ona nĩ ciana iria ciarĩte. Gũtirĩ mũciari
wanagũra rori akanengera mũriũ ikaga kũruta wĩra na akaga umithio rori-inĩ ĩyo. Tondũ araga umithio nĩkĩ? Tondũ mũriũ thũkũma no kũrĩa na kũnyua. Gũtirĩ mũciari wanathomithia mwana na mbeca nyingĩ mũno, no mwana ũcio gĩthomo kĩu gĩgatuĩka gĩa tũhũ, na gĩgatuĩka ti ũteithio harĩ mwana, ti ũteithio harĩ mũciari, ona ti ũteithio harĩ mũndũ na ũmwe wa bamĩrĩ. Tondũ rĩrĩ, mwana ũcio no imĩra harĩ imĩrĩra rĩ, akaingĩra maũndũ-inĩ ma thĩ. Ndĩrakorire gĩkũnjo kĩa mbere nĩ gĩtarũrange. Gĩkũnjo kĩa mbere nĩ gĩtarũrange. No mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndanogirio nĩ Baruku. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndaikarire thĩ kwarĩrĩra Baruku ũrĩa aramwĩkanĩria. Nĩ mũrona ũrĩa ndĩrahe andũ wĩra makanjĩkania matharau. Nĩ mũrona ũrĩa ndĩrahe wĩra andũ wĩra makanjiguĩra ũiru. Jeremia ndarĩ na mĩario ta ĩyo, ona ndarĩ na ihinda ta rĩu. Tondũ ũira wa mati mũndũ ũgwĩtwo Jeremia watwarire gĩkũnjo kĩu kũrĩ mũthamaki, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku watwarire. Mũrũ wa Neria nĩwe watwarire ibuku rĩa mũndũ wa Ngai rĩgĩthiĩ rĩgĩtarũrangwo. Tũgũkorwo wanaikarĩrwo thĩ ũgatarũrangwo nĩgetha andũ makũmene. Tũgũkorwo wanaikario thĩ ũgatarũrangwo, ũkerwo maũndũ maingĩ mũno. Ndũgakue ngoro ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku, ũkĩra. Nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, nĩ kũrĩ na ibuku rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona karamu ga kwandĩka no kũrĩ kangĩ. Moko ma kwandĩka marĩ o na hinya, matũ ma gũthikĩrĩria Ngai marĩ o na hinya, rũrĩmĩ rwa kwaria ũhoro wa ciugo iria Ngai arenda ikinyĩrĩre andũ ake rũrĩ o na hinya, rũrĩ o na anointing, ũkĩra. Tũkorwo na tarũrangwo ona wĩ kĩgongona-inĩ. Tũkorwo na tarũrangwo ona wĩ kanitha-inĩ. Tũkorwo na tarũrangwo na gĩkũnjo kĩa mbere gĩkaigwo thĩ. Andũ aingĩ mananinĩrwo ũtungata nĩ andũ nĩ ũndũ wa gũtarũrangwo. Andũ aingĩ mananinĩrwo makanitha nĩ ũndũ wa gũtarũrangwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũneanaga riboti yaku nĩ Baruku waku, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga atĩ ũhoro ũcio ndĩraũrutĩra from the horses. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo PA wa Jeremia. Nĩwe aratũnengerire. Areciragia nĩ mũũgĩ mũno. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ PA wa Jeremia. Na ithuĩ tũrarĩkarĩire thĩ ũguo tũrarĩtarũranga. Ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Ũikarĩte thĩ ũkĩarĩrĩra ũ? Ũikarĩte thĩ ũkĩorota kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Nĩ ngoro ya ũrageria gũtarũranga? Nĩ mwĩrĩ wa ũrageria gũtarũranga? Nĩ wa Kristo kana nĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame? Na rĩkorwo nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ mwĩrĩ twa ũrĩa tũgĩaga na hinya, twanyua thakame ĩno ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ũrateanga ihinda rĩaku ũtarũrangĩrwo mũndũ mũmũikie riko. Bwana asifiwe sana. We nawe Baruku rĩ, wĩhokeirwo wĩra nĩ Jeremia rĩ, nĩ ũgĩtwarire gĩkũnjo tondũ nĩ wĩtirio kĩa mũnene waku. Arabu warĩkia hau andũ mamenye, arabu mamenya, andũ maigue, arabu maigua, makume thutha wĩ wiki. Ũrenda kuma thutha wĩ wiki? Jeremia rĩ, ndatuĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndorotire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Athirio na mbere na gũthikĩrĩria Ngai wake.
akimwira gikunjo kiho kingi ibuku riho ringi karamu keho kangi rangi wiho ngi uramakio niki Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. No tuhote guikara ta Jeremia. Ngai ni no hote ngihotaga kuohera aria ndutaga wira nao. No hote kaihotithia ona aria manatarũranga ngoro ĩno rĩ, ona aria mananuma na magathinĩkania rĩ, Ngai no hote o kũmehokera wĩra. No ũhote ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai. No hote ingĩkorwo njĩtĩtwo nĩ Ngai. No akorwo nĩ kwamũrwo kwa andũ, akorwo nĩ anointing ya gũtap tap anointing, ndũngĩtoria. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya hakukelelesha mwandishi wake Baruku wa Neria. Ndamunegenirie no kumwirorera mwĩroreire. Jeremia akimenya bara nĩ nene ya wĩra wa Ngai. Bara nĩ nene ũthamaki-inĩ ũyũ. Akimenya ũndũ ũrĩa gwĩka. Baruku nĩ ibuku rĩngĩ ngũkũnengera. Baruku nĩ karamu kangĩ ũkuoya. Mwathani arogocwo. Baruku nĩ gũthikĩrĩria ciugo iria ngwaria. Na ciugo iria ngwaria Baruku ũmenye nĩ nyingĩ na ciĩna hinya gũkĩra cia mbere. Ona we gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩacinirwo na nĩ gĩatarũrangirwo. Gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩathengirio. Trust yaku ya mbere nĩ yathengirio kũrĩ andũ. Trust. Gĩkũnjo kĩa mbere harĩ we nĩ trust. Ũrĩa andũ magũtrustĩte, menya trust ĩyo nĩ yatarũrangirwo. Ũrĩa andũ makũiyũkĩtie, menya kũiyũkio kũu nĩ gwatarũrangirwo. Nĩ mũthamaki ndagĩgũikia riko ona gũtingĩoneka gũtirĩ evidence. Mwathani Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha. Ũmenye mwĩhoko ũrĩa andũ othe makwĩhokete naguo nĩ gwatarũrangirwo. No menye nginya ona kanitha ũrĩa warĩ wa mbere nĩ waderegistirwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũrĩ mũthuri ũmwe wahũrire mũno na akĩnjũria kanitha ũracokire atĩa. Ta explain, please explain how. Ngĩmũria warĩ kuo kĩhingũrwo, warĩ kuo ngĩregister kanitha. Bwana asifiwe sana. Menya ikũnjo cia mbere nĩ ciatarũrangirwo. No iria iroka thutha ũyũ igũka na hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩ andũ matũraga thutha, matũraga harĩa ha mbere. Mwahingĩrwo nĩ mwahingĩrĩirwo, ũkamenya ũcio na ndamenyanagia, ndanyitanagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matamenyanagia na mwĩ rũgendo-inĩ nao, na nĩ andũ aritũ. Menya wĩtĩkio waku wa mbere nĩ watarũrangirwo. Andũ nĩ magithirio mwĩhoko nawe.
Daimono ni yehandire na ikirugama na ikiruta wira wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na tithi wa mbere, tini wa mbere kugenderwo ni ndamathia, tini wa mbere kugenderwo ni mucukani, na mutaukagwo ni kiugo kia Ngai ari na rithe witu. Joshua muthinjiri Ngai munene ekigongona-ini wira-ini agendeirwo ni mucukani, nigetha gikunjo giake kia mbere gitarũrangwo, nigetha gikunjo giake kia mbere gicinwo. Twari o utungata-ini ari na rithe witu, gikunjo kia mbere gigitarũrangwo na gigithengio. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmenereria Baruku wa Neria, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmwĩra wĩra no ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ wĩtĩkio, kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ kwenda Ngai, kĩrĩa gĩtatarũrangirwo nĩ matũ makwa kwenda gũthikĩrĩria Mwathani. Ureciria kwaragio maundu mega ma Jeremia gikunjo kiu gigitarũrangwo, kotarona nginya kwĩ hĩndĩ aracaria kenda kũragĩrwo kanitha, akĩhonokio na moko ma mũndũ o ũmwe. Ũkũndirikania ũrĩa ndamwĩrire ũrĩa etagwo, marenda kũmũninĩra kanitha-inĩ, maremwo maũndũ marĩa andĩka nĩmo maya maracina na mwaki. Ndiũĩ mwetagĩrĩra Ngai ũrĩkũ, ndiũĩ mwendaga kuona ciĩko irĩkũ cia andũ a Ngai, ndiũĩ mũgũtaũkwo atĩa andũ arĩa mũre makorwo mahana atĩa, andũ arĩa Ngai athurĩte makorwo mahana atĩa, ndiũĩ wetagĩrĩra gũkirĩrĩria kũrĩkũ, nigetha ũmenye kana mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai kana ti mũndũ wa Ngai. Niĩ ndiũĩ, no we harĩ kĩrĩa ũgĩetagĩrĩra, harĩ ũrĩa wetagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Trust ya mbere nĩ yatarũrirwo, na yatarũrirwo nginya ngoro-inĩ yaku, ũkĩnjeherera na ũkĩndaihĩrĩria mũno. No nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, na nĩ kũrĩ na kĩandĩki kĩngĩ, na ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Ucio nĩ thĩna waku. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ matamenyaga. Mũrĩ ũguo? Ũhoro nĩ wathirire, nĩ mũrahingũrire? Marĩ o hau rebo-inĩ ĩyo, no gwĩka atĩa? Ũkamũrora ũguo kama nĩ kũhingũre. Nĩ ngũgĩũka angĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ theketio nĩ andũ. Ihinda rĩrĩa njikarĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, ndirĩ ndatungata na experience, na ndirĩ ndaruta igongona ta rĩrĩa ndĩrarutĩte ira, tondũ Ngai nĩ Ngai werũhagia nginya hinya wa ũruti wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai werũhagia hinya. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩmenya ĩno no ndaimono yehanda, nigetha tũhũrithanio na mwandĩki marũa wakwa. Kwĩ ndaimono cihandaga ikũhũrithania na ciana ciaku cia kĩroho. Kwĩ ndaimono ciambũrũrũkaga, kwĩ roho ũingĩraga ciana ciaku cia kĩroho ikagĩa na ũkoroku wa mbeca. Andũ mageterera maingatũ. Ririkana Baruku no ngwĩrĩrĩrwo hena ibuku rĩngĩ, na tũkũgerera njĩra ĩno, na maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ manene gũkĩra marĩa tũrekĩte. Horera. Nĩ gũkuoneka mũrĩithi ta Jeremia, nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka mũndũrũme ũtekũ entertain njuko ciaka arũgame ta mũndũrũme ki. Nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka njamba ĩkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria.
ureciria korwo ni kwari na congregation ingiacirite ati uhoro wa Baruku igikinyia ndumiriri kuri Jeremia uyu ni mundu wa wana uyu PA waku ri ona ninyona ndakwendete ninyonaga ni aguikaragira ona kwihindingia arendete gwatura kanitha kwihindingia arigite ati eguthie Mesopotamia kuri hindingia arigite ndeguthie kuria Deraia ndeguthie kuria Gamaia arigite na ndegukuma thutha hindingi mundu uyu arenda ogwe. Lakini Jeremiah akasimama kidete. Bwana asifiwe sana. Akimenya mwandiki marua wakwa tiwe uma na thina. Ni kiugo kiria gi thiini wakwa kina thina. Na nikiruragira andu aingi. Matua maria nduite mena thina. Bwana asifiwe sana. Italia ima. Tondu nyuothe ti andu aingi mataingirite wabici yakwa ri. Bwana asifiwe sana. Wabici yakwa utiri mundu taingirite aingi anyu. Ona ria meguko. Nuri waringo itherũ ihunyuku. Taruta uira wama. Bwana asifiwe sana. Nuri woni ucio ti kanitha. Nuri waikario ni akerwo kuna ti kwega mutigathome kuo. Nuri Ngai witu ni Ngai. No tondu Saitani ni ehandite gutarura gikunjo kia mbere nigetha kiria gikiroka gia keri giuke na hinya muingi no nginya ogerere ruo-ini no nginya ogerere thina-ini no nginya ogerere mwaki-ini. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Jeremia niagenetie muno uhoro-ini uyu. Niagenetie muno wira-ini uyu. Niagenetie muno ni kwaga gutwira mundu gwitwo Baruku wa Neria. Mwathani Ngai witu arogocwo. Maandiko maroiga hindi iyo Jeremia agikioya ibuku ringi ria kwandikwo ibuku-ini riu ria mohoro mothe maria kadaruga. Hindi iyo Jeremia agikioya ibuku ringi ria gikunjo akirinengera Baruku wa Neria ucio mwandiki marua. Nake agicoka kwandika ibuku-ini riu mohoro mothe maria acokire kuheo ni Jeremia. O macio mandikitwo ibuku-ini riria Jehoiakimu muthamaki wa Juda acinite na mwaki. Ugai ameni. Na uge ameni nene na capital letter menye turi o hamwe. Na hakiongererwo thikiriria. Haleluya. Uguo ni hinya ugiukuongererwo moko-ini maya. Ni ugiukuongererwo rurimi-ini ruru. Ni uruti uki wa magogona kuongererwo utungata-ini na utugine wa Ngai. Hau nyite no kururire na hakiongererwo. Nikihongereirwo. Bwana asifiwe sana. Na hakiongererwo. Ugai ameni nene. Mohoro mangi maingi matariĩ ta macio ma mbere. Na hakiongererwo mohoro mangi maingi matariĩ ta macio ma mbere. Ndukamake ni gukunjo giaku kiria gicinitwo. Ndukamake ni maundu maku maria matarorangitwo na kanua. Ndukanamake. Ni kuri no undu ungi mweru Ngai areka. Ni kuri no undu ungi mweru Ngai ekuhingia. Ni kuri no undu ungi mweru Ngai ekuongerera. Na ndukahakwo giko ni mundu. Na ndugetigire mundu. Ona angikorwo no kana ni muthamaki kana ni athamaki kana ni anene ndugetigire mundu ona. Bwana asifiwe sana. Menya Jehoiakimu ndagiririe uhoro wa Jeremia ucoke matu-ini make. Tiga kurugama ithenya-ini ria muthamaki wa guthukia wira wa Ngai.
tiga kurugama ithenya-inĩ rĩa Mikaia gukinyia ndeto cia andũ a Ngai na ũgaikara thĩ hau ũthikĩrĩrie ũhete thuti na tai and then rĩu wamenya kuma hau mũndũ wĩtwo Jehoiakimu akĩoya kahia gĩtarũranga gĩkũnjo agĩgĩcina narĩo igũrũ rĩgĩthagathaga ũhoro wĩna hinya na ũhoro wĩna ũhoti ũke moko-inĩ ma Jeremia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ mũthenya wa ira, niĩ ndirĩ mũndũ ngathinĩkania, na nĩguo tũraragia maũndũ ma kanitha, ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Aranjũria na nĩguo ũthinĩkanagio rĩ, ndama ndithinĩkanĩtio, nĩ ndeto ũrenda gwĩkĩra kanua, ndithinĩkanĩtio. Tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo kuo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Niĩ ndirĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie. Ingiuga nĩ harĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie, ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ndangĩrara. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ andũ nĩ methagĩrĩra maũndũ. Jeremia akĩmenya ndigwetherera, no ngariwe wacina Baruku wa Neria aca, no nĩ mũthamaki wa Juda, mũthamaki wĩtagwo Jehoiakimu. Eka atĩa? Oya kahiũ atarũranga gĩkũnjo agĩota mwaki aikia maũndũ macio hau. Ngũcia kwarĩ hĩndĩ ya heho, nĩ tarĩ hĩndĩ ya gathano. Akĩona kiugo kĩa Ngai mwaki. Haleluya. Akĩona gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai agĩote mwaki, aigua ũrugarĩ nĩkĩo. Tigaga gwĩkĩrwo ũrugarĩ nĩ ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na ndeto ciene, nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na maũndũ mene, nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na njukũ, kũrĩ andũ matumaga ibura na ikũrũ tondũ matingĩhota kũgũrwo na mauthi merũ na ndeto ciene. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũrogĩa na hinya wa Ngai na mũrogĩa na wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda ikinyu. Ũkũrane Baruku waku nũ, na ũkũrane Jeremia waku nũ, na mũkũrane mũiburi-inĩ rĩa mũthamaki ũrĩkũ. Haleluya. Nĩ wega ũkũrane akorwo nĩ mũthamaki waku, ũkũrane kana nĩ otire mwaki gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai. Haleluya. Rĩu ndeto iria ciĩkuo nĩ ndeto iria cia andũ a Ngai, no ndeto cia andũ a Ngai, na ciambagĩrĩria ũngĩona ikiuma na nja ciambagĩrĩria kanitha-inĩ kwanyu. He mũndũ ũmwe wĩka mũkawa handũ aranjĩrire, niĩ ndeto iria itemanagio haha mũkawa-inĩ ũyũ nĩ kũmaka ndĩramakire. Rĩu matirĩiguaga ndeto. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya ndeto cia kanitha wanyu ũthiaga nacio mĩkawa-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ matoĩ kwaria na mehũ. Nĩ waigua rĩu pastor ũcio aroka aroiga ndegũikara na Prado ekwenda Mercedes. Niĩ ndĩramwĩra ndikwenda ũrimũ, ũcitwarire mũkawa-inĩ. Nĩ ndeto cia mũndũ wa Ngai ũthire gũtarũrĩra mũkawa-inĩ, no ũkarĩha. Ona wakorwo wĩna hau wabici thĩinĩ ũgĩikarĩra mũndũ wa Ngai, no ũkarĩha. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, na tiũka nĩ ũranyitire, ũikarĩte gĩtĩ ũgĩthikĩrĩria ndeto citarĩ na kĩguni. Kĩu wahota gũikarĩra nĩ ũkaremwo nĩ gũikarĩra wega gwaku, ũgaikara ũkometio. Jihadhari sana, tondũ Ngai ũyũ ndanyũrũragio na ũkagarũrwo. Gũkũ nĩrĩo ũregarũra, no gwaku rĩ, kwĩ hĩndĩ gĩtĩ gĩgakũrega na wandĩke handũ na ndĩti ya ira nayo ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra mwĩrĩ wa Kristo, na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra kana mũgĩcambua kiugo kĩa Ngai. No tu mũgĩikara thĩ mũgĩcambua mũndũ
githire wa ndinguri uyu riu ngugwika atia Ngai wa iguru na mwene we atangimuoya mutingimweheria riu ngugwika atia mundu uyu wa Ngai wake si president ni ngugwika atia Sarah Wanjara ni ngigwika atia tigo Ngai aguteithirie ri Bwana asifiwe sana he na nikio Paulo akinyaga handu akoigona korona nditeire ni tondu wa Mwathani tondu ni amenyaga andu gutiri ndu mangimwika mundu waiganagira nginya gikabu kia marigiti na atumia hindi yo gwiciria ni matumaga ikabu wega atumia aria mathikagiriria mari marigiti ni kwenda gukena gikabu kimunyone kana ikikira ho no kinjoy kana giti gutuika mikwa na agatagarario mwena urio ungi etereirwo haha nja Bwana asifiwe sana ni ona ni korona nditeire ni ndo wa Mwathani na Ngai akuhe ugi no taguku wa maundu uhane Jeremia we niwe Jeremia wa ihinda riri Eric Maina ni waigua Monica Gatuota we niwe mundu gwitwo Jeremia wa ihinda riri tiga gutinda ugitwira Baruku waku tiga gutinda ukimunegenia Mwathani arogocwo atiritwa twakite na thiku nyingi uguo riathario na muthenya umwe gikonjo giki ni kiandikitwo matuko maingi no giekirwo uguo rita rimwe ni muthamaki akiona gitirataruka akioya kahiu gake ga kuria nyama agigikwo uguo agigicina na second no uhoro ucio ndwatharukire meciria-ini ma mundu wa Ngai na niguo marutirwo wira magikunjo kiu kiarutirwo wira ni Jeremia na Baruku kiarutirwo wira muno ona ni kiahoeirwo gucio na maratathi macio mari maamure ona karamu kau kari kamure Mwathani Ngai witu arotuiguirirana gia na ngoro ya Ngai gia na ngoro itari ya kwirihiria gia na ngoro ya gutia kiugo kia Ngai uri ogwitite ndugatie ciugo cia andu hau niho andu tuhitagiria ni kuri andu matiaga mugambo wa mundu gukira mugambo wa Ngai na matu maku ni njui ni maiguaga Ngai maitho maku ni monete Ngai Bwana asifiwe sana Baruku niwe muneani wa marua na akiona ni macino no menye muthamaki uyu ari no ndu Bwana asifiwe sana ugithoma thiini wa kamera-ini ga 26 tucoke thutha hanini tutanarikiriria hau tareke tucoke thutha hanini thiini wa Jeremia 36 verse 26 nake muthamaki agigiatha Jerameeli muru wa muthamaki na Selia wa Asilieli na Seremia wa Abideli manyite Baruku ucio mwandiki marua na Jeremia munabii no Jehova ni amahithire tareke ngwire Ngai ni egukuhitha kuri thu ciaku no rihutaka gari cikahiu kada bua wamakio niki ni muthuri uyu ndona ndamaka Mwathani arogocwo Ngai akurathime itikira kuhithwo ni Ngai itikira kuhithwo ni Mwathani tondu kihithwo ni Ngai no egukuhe maundu mangi meru ona maya muthamaki ataruranga ona maya muthamaki ta mwaki akinyuaga thufu namo itajira muthamaki uranyua thufu agiotaga mwaki wa kiugo kia Ngai atarurangite Biblia atarurangite gikunjo Bwana asifiwe sana tajira muthamaki wa githemba kiu menya atiriri he maundu meri Ngai agwikiire Ngai egukuhitha no horo uri urutite Ngai ni ekureka wongerereke Ngai ni ekureka wongerereke Bwana asifiwe sana Ngai witu ni ekureka uhoro ucio wongerereke ati na hakiongererwo mohoro mangi maingi
matariĩ ta macio ma mbere. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũyũ Ngai nĩ arĩ hinya. Ũyũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka. Nĩ njũĩ nĩ ũtarũrangĩtwo ngoro, nĩ ũtarũrangĩtwo meciria, ona ndũrĩ ũragimara biũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ngoro yaku nĩ yabacanio o rĩrĩa yatua kũgimara. Ngoro yaku nĩ yorwo nĩ hinya, tondũ kanitha ũrĩa ũkwĩhokete nĩ watarũrangwo. Ona nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua nginya to ũngĩtĩra monthly prayers, tondũ nĩ ũhetwo maũndũ ma ũgũrũki, nĩ ũgũrũkĩtio. Tiga kũmaka. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, tiga gũtuĩrĩrio nĩ mũndũ. Baruku nĩ kwandĩka andĩkaga, tiwe watuĩragia kĩrĩra, tondũ Baruku arĩ mwandĩki, Jeremia arĩ mũnabii. Nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua niĩ na nyũmba yakwa rĩ, ona tũtithiaga monthly prayers ĩyo. Ona ta rĩu Sunday ona tũtigathiĩ kĩgoco ithuĩ tũtigathiĩ kĩgoco kĩu, tũtigathiĩ mekũigua ũguo. Tiwe ũroka kũgocwo na tiwe ũroka kũgoca, harĩ ũrĩa ũragoca. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũrĩa ũragocwo. Amen. Ithuĩ tũtingĩthiĩ. Niĩ ndingĩũkĩrĩria gĩkĩ gĩtĩ, kwĩ hĩndĩ wagĩikarĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩthiĩ kanitha ũcio na ndingĩmanyitĩrĩra na ndingĩenda kũigua we thoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri. Thoma kiugo kĩa Ngai wega. Ona ndũrĩ mũndũ ũkwĩrĩte. Ngai nĩwe ũthuraga itugĩ cia wĩra wake. Na gĩtugĩ kĩngĩaga gwĩtaũkwo Ngai nĩ agĩthengagia. Na gũtiramakania njĩra ĩrĩa gũgũthengia nayo. Amba ũmenye kana nĩ moko maku mena gĩko, kana nĩwe wĩna gĩko, ũgĩthengio gũtuĩka gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. We mũtuanĩri cira ũyũ, we muogomia wa kĩhoto, we ũtarĩ ngoro ya wohanĩri, we ũtũũraga ũtuanagĩra cira. Ngai arogũteithia. Ngai witũ arogũteithia. Amen. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ akũhe ihinda rĩngĩ. Jeremia ndathire gwetha secretary general ũngĩ kana PA ũngĩ. Ndathire gwetha mũndũ ũngĩ. Amenyire ngũikara na mũndũ ũyũ wakwa tondũ ndangĩnyendera ũru. Nĩ mũthamaki ũrakanirwo nĩ marakara, aracinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndũkanamake. Athamaki arĩa othe megwakanwo nĩ marakara, na arĩa othe megũtua matua ma gũcina ndũmĩrĩri ya Jehova, na arĩa othe megũtua matua ma gũkararia uge wa Ngai, ona wathario ona wathengio ndũkwaga kũigua rĩngĩ. Nĩngenagio nĩ kĩroto kĩa Jusufu kĩa mbere, tondũ andũ ao na ihĩĩ cia ithe no meranire na mũndũ ekũrota ũyũ. Mũndũ rĩ ekũrota. Ndatigire gũthikĩrĩria Ngai na ndatigire kũrota tondũ nyũmba yao nĩ yaria. Akĩrota rĩngĩ, ithe na nyina makĩambũrũrũka makĩmũra, angĩrenda gũthondeka niĩ na nyũkwa no tũrĩkũinamĩrĩra. Nĩnyonaga Jusufu toigaga atĩrĩrĩ na ngoro, ũguo nĩguo kũrĩ, no ndangiumũkania ndakae kũninwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tondũ no ũgũthwo rũhĩ nĩ mũciari akũbacanie ũguo thire. Angĩrenda gũthondeka niĩ na thoguo na nyũkwa na ihĩĩ cia nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra, ũguo nĩguo kũrĩ.
rĩu agĩthikĩrĩria agetĩkia na ngoro na akoiga na ngoro noguo kũrĩtuĩka. Ndarora baba rĩ ũguo noguo kũrĩtuĩka, no ndiramenya njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Haleluya. Ngai amũrathime. Hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ongererwo ũtungata ũngĩ mwerũ, tondũ mũheani wa kĩrĩra wa kũgegania ndacokete kaburi-inĩ, nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Mũheani ũhoro na mũrutani Roho Mũtheru wa Ngai, ũtatũ mũtheru ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na matũũraga mendanĩte, matũũraga me ngwatanĩro. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ aromũririkana. Hau nĩho tũgũkinyia gĩkũnjo kĩa Jeremia 33 nĩgetha Ngai atũhotithie na tũ highlight ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ kĩa Jeremia, na nĩ ũhoro ũngenetie mũno wa Jeremia, na nĩ ũhoro wanaraicĩtwo nĩ andũ na njĩra nyingĩ, na ngakena na ngera Ngai nĩ thengiũ mũno, nĩgetha twĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 37. Jeremia 37. Na ndĩronire tũkĩingĩrwo chapter ariũ na arĩa ithe aitũ tũkahoya Ngai, tondũ rũgendo rũrũ rwĩna Ngai. Na rĩrĩa Ngai araheaga revelation ũkĩingĩra chapter hoyaga, tondũ kũrĩ maũndũ meho Saitani atangĩenda andũ maigue kana mamenye. Ona ũkĩingĩra revelation nginya Ngai aranjĩra nĩ wahĩtirie tamaka, twarĩkanĩire ũkĩingĩra, na nĩndamwĩrĩte ũguo na ngĩriganĩrwo andũ a Ngai tondũ ndĩ mũndũ. Ũkĩingĩra chapter ũkamba ũkamĩhoera, na ũngĩrora rũgendo rũu we nĩ rũritũ we, rekei twarie ma, nĩ rũritũ. Na tiga nĩ Jehova wĩ mwena witũ, nĩ tũngĩharaganĩtio, tũngĩreta rũrange, tondũ kiugo gĩkĩ tũtirendwo tũthome tũkĩmenye. Niĩ Ngai nĩ anĩwonete, na ũndũ ũcio ũramakirie mũno, Ngai akĩndirikania ira ithaa rĩa 6 ndĩ kĩgongona-inĩ njatha-inĩ. Ndakwĩrĩte ũgĩthoma scripture ici, na ũgĩthoma chapter ũkĩingĩra ũkagĩa na ihoya nĩ tondũ wayo. Na nĩma ndũkanaire na ndũkananyarare mũgambo wa Ngai, ndũkanahũthie mũgambo wa Ngai. Ona tiga nĩ Jehova gũkorwo mwena witũ, kĩnjuge Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirikanagiai, nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie mũndirikanagie. Ona tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 38, Bishop tũigire rĩrĩ tũrĩambaga kũhoera chapter ĩyo, tũigire rĩrĩ tũrĩambaga ũndũ ũcio nĩ ndahetwo warning, no reke ngwĩre mũndũ nĩ mũndũ, na ũndũ ũcio kĩriganĩra na ũgĩthenga meciria, na Saitani arĩ o wĩra-inĩ. No Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai nĩ anjarĩirie nĩ kũrĩ na ikũnjo ikũruta andũ nja, na nĩndamwĩrĩte ũhoro ũcio na kũrĩ gũcokia andũ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ na scriptures cigũtũma tũtigane na andũ, na cigũtũma wĩra ũyũ nĩ ũkũritũha. Kũrĩ andũ tũterĩkia nao nĩguo ciugo iria ndahũthĩrire. Kũrĩ andũ twambanĩrĩria nao na tũtirĩkia nao. Mũgambo ũcio nĩ njũĩ nĩ wa ũiguĩte.
kũrĩ andũ mangĩtahĩkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. No ihoya rĩakwa nĩ ithuothe nginya Baruku ona ĩkĩte ũru kũneana gĩkũnjo gĩgacinwo, andũ mohanĩre na andũ mahote gũthiĩ rũgendo, andũ matheranĩre ngoro, andũ matheranĩre meciria, hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ibuku rĩu rĩa Jeremia 36 na marĩa mangĩ mothe tũthomete. Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ, ngagĩa na ihoya na ngakũria rũtha. No ndekera nĩ tondũ ndĩ mũndũ na nĩ niĩ wombire na moko maku, wanyitithanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Jeremia oigĩte twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Ngai, wĩra ũyũ wa moko maku nĩ ũgũkararagia, nĩ ũriganagĩrwo na nĩ weheragĩra wega waku. Njokia wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. He memory njega ya kũririkanaga maũndũ marĩa ũnjathĩte, tondũ na nĩwe waririe na Jeremia ũkĩmwĩra oe gĩkũnjo gĩkĩ andĩke maũndũ marĩa wamwarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Noguo gwaikarire, na ũndũ ũyũ ũkĩgĩa na mbara nditũ mũno. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 37, twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria twarane hamwe na ithuĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Ndahoya roho wa kĩririkano, ndaregana na roho wa gĩthagathago, ndaregana na roho wa ũgũta, ndaregana na maroho mothe matakaga andũ aku rĩrĩa marathoma kiugo gĩaku. Ndaimono ciothe ciambũrũrũkaga cia gũtũmwo na cia gwĩtũma nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigathomeke, nĩ ndacikania na ndacicokia irima-inĩ rĩa nduma. Na tondũ wĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeithagia kũririkana. Tũkĩingĩrwo chapter, Ngai wanjĩrĩte tũkagĩa na ihoya, no nĩ ndariganĩirwo ta mũndũ. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, ti andũ aya aku mariganĩirwo. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, nĩ niĩ ndagire gwathĩka, nĩ niĩ ndagire gũgũthikĩrĩria. Ũguo na ngiuga rũgendo nĩ rũritũ, nĩ niĩ ndĩritũhĩirie rũgendo. Ngiuga rũgendo nĩ rwa mathĩna, nĩ niĩ ndĩrehereire mathĩna. Na tondũ wĩtagwo Ngai, o toguo waheire Baruku hĩndĩ ĩngĩ moko-inĩ ma Jeremia, tũhe hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He ihinda rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 37, ndetia rũrĩmĩ rwega na thauti njega, ndetia anointing yaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wega waku reke ũnjigane, reke njarĩrie andũ aya mataũkwo na manyite wega, tondũ rĩngĩ managa kũndaũkwo na kwaga kũnielewa. Mahũthĩrie kũgerera roho-inĩ waku Mũtheru, mamenye ũrĩa we ũtariĩ na ũrĩa we ũtũmanĩte kũgerera kanua-inĩ gakwa. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa mũnabii Jeremia, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria uge waku mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. We nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ndaria kĩrathimo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Tũkũ highlight o raini cigana ũna nĩgetha welcome thĩinĩ wa Jeremia 37. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia
niatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoyakimu. Mũthamaki Jehoyakimu acina maũndũ ma Ngai ũthamaki ũgĩthenga gwake. Ndiĩ kana nĩ wanyita no kũ highlight. Na rĩrĩ Sedekia mũrũ wa Josia niatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa Konia mũrũ wa Jehoyakimu. Athamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoyakimu nĩkĩ? Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Mũriũ wa Sedekia athamakire ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa Jehoyakimu. Nĩ maũndũ mega Jehoyakimu ekĩte. Jehoyakimu nĩakenetie Ngai arĩ na ithe witũ. Jehoyakimu nĩakenetie Mũrungu mwene hinya. Ũguo acina gĩkũnjo kĩa Ngai naguo thamaki gwake ũgĩcinwo. Ũthamaki gwake ũgĩthengio. Bwana asifiwe sana. Mũriũ agĩthengerio gũthamaka tondũ wa ithe gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ nĩgetha ndĩkĩrie hau. No rĩrĩ we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũgũcoka hanini rĩrĩ ibuku nĩtũkũgĩa na reference yarĩo thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma athamaki na Ngai nĩegũtũteithia. Nĩtwambĩrĩria Jeremia 37 na twathoma raini igĩrĩ na nĩngũcokera thome ndĩcinyitithanĩtie. Na rĩrĩ Sedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoyakimu. Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon. No rĩrĩ we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri haleluya cia Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo iria aragia na kanua ka mũnabii Jeremia mũnabii. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ a kũrũmbũiya ndũmĩrĩri cia andũ a Ngai. Na waigua ndũrĩ wecokera wona nĩũhĩtĩtie ũgatiga kwĩihũria. Tarĩu niĩ ndakwĩra Ngai nĩanjathĩte na ndĩrarorire ibuku-inĩ ona ira ndĩrakora Ngai nĩanjarĩirie. Ũgĩthoma scripture yothe ũkamba kũmĩhoera tondũ ndĩtuaga nĩ njũĩ, ndĩtuaga kĩmenyi. Na ingĩtua kĩmenyi na ingĩtua nĩ njũĩ arĩ na ithe witũ nĩngũhĩnga kanitha na nĩngũgũithia wĩra wa Ngai. Ũrĩa ũĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa ũngĩtũruta kiugo na tũiganĩre ti gĩthire nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gĩthire ndarĩ ũndũ angĩhota. Ahũthagĩrwo ta karamu gaka ũrĩa ndĩrakanyita ngakahũthĩra na ngaruta wĩra wa kwandĩka nako. No niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtua nĩ njũĩ ndindaga ngĩhoya o scripture o chapter na nĩguo mwene wĩra arenda nĩ watho ũrĩa watho nĩ mwene wĩra. No ngĩgĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra ũgũkĩbutwo wĩra. Ũngĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra utafutwa kazi. Githĩ na to Ngai gũtũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Angĩkorwo nĩ ndathĩtwo
no ndiathikire ndirathiaga through maundu maria ukiambire na ndiritu tene muno na kiri kasahau ngithondeka ni ndiyo ile ndagithondekire no Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera utungata ndũgathengio nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Menyerera ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Menyerera utungata waku ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ andeithie na ahotithie na ndigatuĩre andũ ciira. Mũndũ wa kwaria wega, mũndũ wa kwaria ũru, mũndũ wa gũthinikania wĩra wa Ngai ndigagũtuĩre ciira. Mwathani akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marathime no matũrie wega-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrũgamaga nani wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya mahoya na njĩra ya mbeca ciake. Nĩ thengio Ngai, no ndĩrathiĩ na mbere hotete kũrĩha bills iria ciĩho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha mũndũ wothe ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na mbeca ciake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mũndũ wothe ũhũthĩrĩte thimũ yakwa, mũndũ wothe ũhũthĩrĩte paybill number, othe ndamaiga moko-inĩ maku na akaunti ya kanitha. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, we wĩhokekete wĩra-inĩ wa Ngai na indo ciaku, we wĩhokekete na njĩra ya mahoya na njĩra ĩrĩa Ngai agũtugĩte nayo, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai atwĩtĩkĩrie tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũtigĩthaithe Ngai nĩgetha agĩtũgomithanie hwaĩ-inĩ, na tũkĩingĩra chapter mũkaririkanaga ari na arĩ Ithe witũ, tũtikae gũteretha ta ngari kũrĩ mbura na speed nĩ noti, no mũhũyũko na thauti nene irĩ ho. God bless you, God bless you. Nĩ ndĩramenya ndathiĩ njanda-inĩ, ndĩna mũcemanio kuo, ndĩna bishops tũgũtũngana nao kũu, na Ngai witũ no mwĩhokeku, ũguo nĩ ngũkorwo ndĩ njatha-inĩ, no ngiũka njage gũkuona tondũ rĩngĩ no korwo na andũ aingĩ na wĩra mũingĩ na atungatĩri arĩa ndĩ nao akuma makanitha matiganĩte. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩre, na ndũgatuĩkage wa kũrakara nĩguo ngwĩraga. Na tondũ no twarie rĩngĩ, tũbangĩte mũcemanio witũ nĩ wa 1:30, wĩra ũcio ũngĩ ndikũmwĩra ũrĩa tũbangĩte kũruta. Na ingĩkorwo rĩngĩ 1:30 nĩ rĩkũhĩtũka rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna, ũnjetereire wabici. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na Ngai agũtũũra. Bye bye, God bless you.